Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Danieli kenda kamwari ka inyambi nginya ga 10. Mwathani Ngai, we wi munene na wa gwitigirwo, we ni uigaga kirikaniro na ugaturia wendo murumu na aria makwendete na mahingagia maathani maku. Nitwihitie na tukahitia, nitwaganite na tukaregenyuka, nituhutateire maathani na matua maku, nitwagite guthikiriria anabii ndungata ciaku aria maririe na ritwa riaku makiariria athamaki aitu, anene aitu, maithe maitu ona ruriri rwitu ruothe. We Mwathani uri muthingu, na ithui no giconoko twirehithiirie ta uria kuhana umuthi na aturi a Juda, a Jerusalemu na a Israeli othe aria mari gukuhi na aria mari kuraihu, ona aria mari mabururi-ini mothe kuria wa matwarithirie. Giconoko gitukorereire tondu nitwagire gutuika ehokeku hari we. Ithui athamaki aitu, athani aitu ona maithe maitu nitwikite maundu ma giconoko tondu nitwikwihitie we Mwathani. Mwathani Ngai witu ni utuiguagira tha na ugatuohera ona gutuika nitwakuremeire na nitwagire gugwathikira. Mwathani Ngai witu, tutigana kurumirira mawatho maku maria watuheire na njira ya anabii ndungata ciaku. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio, ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Ndugatuherithie ni undu wa mehia ma maithe maitu, hiuha gutuiguira tha tondu nitutete mwihoko wothe. Icokia. Ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Tuteithie Ngai na utuhonokie, tuhature na utuohere mehia maitu ni undu wa gitio kia ritwa riaku kiumbe. Icokia. Ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Reke mucayo wa aria mohetwo ukinye matu-ini maku, na wohorithie na hinya waku aria matuiriirwo kuragwo. Icokia. Ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Na ithui andu aku, o ithui ng'ondu cia ruriri rwaku, tuture tugucokagiria ngatho nginya tene na tene, na tukugocaga hingo ciothe. Icokia. Ndatuherithagia ta uria twagiriire ni kuherithio. Rwimbo rwa Injili. Ciugo ciaku Ngai nicio roho na muoyo, we wina ndeto iria iheanaga muoyo wa tene na tene. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Luka 6:36 nginya 38. Yesu akira arutwo ake atiri, iguanagirai tha o ta uria ithe wanyu aiguanagira tha. Mutigatuanagire na inyue mutirituagirwo, mutigekuanagire na inyue mutirikuagirwo. Ohanagirai na inyue ni muriohagirwo, heanagai na inyue ni muriheagwo. Iheo iria muriheagwo irikoragwo iri nyingi, iriumbagirirwo moko-ini manyu o nginya imwe igaitika thi. Githimi kiria murithimanagĩra nakio no kio ona inyue murithimagĩrwo nakio. Injili ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na wagi, meciria maitu rimwe ni matuonagia ta Ngai anyihanyihĩirwo kana agatingiarĩrwo.
ithima twĩenjeire no ihwe, ona makũmbĩ twĩakĩire no mathire magetha. No thĩinĩ wa Ngai gũtihana ũguo. Gĩthima gĩa tha ciake gĩtihũaga, ona kana rũhĩa rwa maguta ma irathimo rũkainĩrĩrĩka. Na rĩrĩa twamatha Ngai twĩna ngoro ĩherete na ĩkenyihia, Ngai atuonagia wendo na agatũteithia nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩake. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tegera Ngai mũtũũrĩre waku, na nĩ ũgwĩthirima ũtaana wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.